Nĩ mweri wa gatano mwaka muhituku wa 2025 kiharo-inĩ kinene kia ndege gũkũ bũrũri-inĩ kia Jomo Kenyatta. Mũndũ nĩ Zhang Kekun. Zhang aumĩrĩtie thuraku kuumĩria na tiria cia hĩndĩ ya kambeini. Ici nĩ mũthemba wa mesocephalotes. Last year, prosecutors accused suspects of being part of an ant gang. Ti thuraku 100 na ti 1000 no nĩ makĩria ma thuraku 2000 agĩcikuua na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa tũbabata twa cindano agĩciruta Kenya na itanya rĩa gũciũmbũkia nginyagia mabũrũri-inĩ ma rũraya agaciendie no akĩnyitĩrwo kĩharo-inĩ kĩa ndege na thũgũrĩ ĩyo ĩgĩthatio. You know, Honorable Speaker, the most lucrative trade, illegal trade today in smuggling is not of elephant tusks. It's for small animals called ants. Zhang anyitirwo tondu thuraku nĩ nyamũ ngitĩre nĩ watho rungu rwa watho wa kũrira nyamũ cia gĩthaka wa 2013. Those ants, I was in a report from the BBC that the queen, is it called the queen? The queen is trading in the black market at $220 for a female queen ant. Uthuthuria wekwo rurenda thũgũrĩ-inĩ ĩyo rũgĩkinyĩra Charles Mwangi agĩkũĩrwo kwenderia Zhang thuraku icio o thuraku akĩmiendia ciringi 100 na kũngĩkinya mũrigo ũcio wothe niwe wendetie nĩ kuonania Mwangi athũkũmĩte ciringi makĩria ya 200,000 kuumana na kwendia thuraku. They were packed in specialized test tubes, which is now a departure from the syringes that we saw in 2025. Igoti rĩa Jomo Kenyatta rĩa macirithia rĩkĩmarekereria na faini ya ciringi milioni 1 kana kĩoho kĩa mwaka ũmwe njera. Thũgũrĩ ya thuraku ici ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere na thiri nene na kũrigĩrĩria mabũrũri-inĩ ma Europe na Asia kũrĩa thuraku ĩmwe yendagio gatagatĩ ga ciringi 30,000 nginyagia 70,000 mũthemba ũyũ. Mĩthemba ĩngĩ thuraku ĩmwe ĩkĩendio nginyagia ciringi 150 nayo arĩ kuini wa thuraku ikĩgũrwo na kũigwo nyũmba ikenagia thũngũ na arabu na ingĩ icia mathomo. Nĩ thũgũrĩ gucĩrĩirie ingĩ kumana na thogora wa igũrũ wa thuraku ekwĩrwo ta Dennis Ng'ang'a na raia angĩ a nanja makĩnyitĩrwo Naikuru na Naivasha nĩ maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka a KWS mena makuini ta 5,000 kuini wa raithi arĩ wa ciringi 3,000 na ũngĩ agĩkinyia ona 150 o ĩmwe. Kuagarara watho wa gũcigitĩra kũgucagĩrĩria ihera rĩa faini ya ciringi milioni 1 kana kĩoho kĩngĩkinyia nginyagia mĩaka 5 njera. Thuraku ici nĩ nyamũ cia bata mũno harĩ marĩa matũrigicĩirie ta kũrũnga tĩri, kũnyagia mbegũ na no irio kũrĩ nyamũ ingĩ. Therefore, we must train our forest officers to be knowledgeable and to become real conservationists also, not just men and women who carry arms and move around harassing people collecting firewood. Hihi nĩũĩ thuraku nĩ kanyamũ kanini no kũngĩ karoragwo tarĩ riko. Ũtaro wĩ bata wako tabarĩra-inĩ ya hihi nĩũĩ nĩamenya. Njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.